Hari timu iria irathakire thiini wa ligi ya Viusasa iria ikuruhanĩtio timu ithano, Rising Star marahũrire timu ya Brooks bao 5-1. Hilary Maina ni muthaki wa Rising Star na uria urafungire bao 3 ngucanio-ini iyo. Nonjo kirathaki makwa ngatho tondu nimo matuma umbunge icio. Nake Albert Bundi ni coach wa timu ino ya Rising Star. Tuma na imwe akubura mbao te 10 uguo na mubira umwe muthaka biu. Twawambirie ni getha na kia me guku matikeanange na macobi na ndawa cia kulevya. Oku Mwea, ligi ya Mwea Super League nayo ni irathakirwo kuria timu ya Rorie na Huruma ciraumire draw ya kifugo gwa kifugo. Boniface Waweru niwe mwandiki ligi neno. Twonire tuikare thi twanjie ligi tondu anake guku mari meingiritie maundu-ini matemera ma kunywa thigara. Nao athaki ligi neno ya Mwea maratariria matanya mao. Ona akonda athaka ndite kiratu. As a team tukajiorganize mwenye akona pesa ule nambia ageka ati akegurira kiratu socks. No indi nundu amarima mame guku no megutuma andu ingi. Toni ndeike mamwe magia icharis makatwika na mauma. Aingĩ athaki ligi-inĩ ici cierĩ nĩ arutwo a cukuru cia secondary, ũndũ ũmwe na arĩa marutaga wĩra wa cibarũa. Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Joseph Wachira.